Nĩtũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na ngĩkũririkania we ũtegũkoretwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ twĩna Joyce wa Mugambi na nĩ wa Wells of Hope Vocational Center na haha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra akoretwo akĩnyita guoko arũme 50 na plus na akamaruta mĩnyororo-inĩ ya kũnyua njohi akamaheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mĩeri 7 na ategwĩtio ũteithio wa mũndũ na haha gũkwĩra atĩ mweri 24 we ũtarĩ na person nĩ wagĩrĩire gũthiĩ tondũ arũme acio nĩ magakorwo makirekererio nĩgetha mathiĩ mawĩra akoretwo akĩmatrain na magatiga ũnyui wa njohi na atwĩra kĩrĩa kĩnene mũno kĩrarĩa andũ nĩ kwaga mwĩhoko na kwaga mũndũ ũngĩ manyita guoko na rĩu reke tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ cia andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkĩmenye andũ marauga atĩ Erastus Mwangi W ucio nĩ mutumia ucio nĩ wĩra mwega araruta wa kũhonokia rũrĩrĩ nĩgethiĩ na mbere na wĩra mwega Ndũnyũ Njerũ Nyandarua County ha Spacecraft Computer twĩ hamwe mũno nake mũndũ gwĩtwo Shiko Saba Mrs Mugambi thiĩ na mbere na Ngai arogũtongoria mũndũ gwĩtwo nake mũndũ ũngĩ nake getwo Kimani wa Njirũ Mtalii ucio mutumia nĩ hero nĩ araruta wĩra mwega ona ithuĩ noguo tũrakiuga gũkũ nake mũndũ gwĩtwo Erastus Mwangi wa Ngarĩ geithiria Mrs Mugambi twĩ hamwe mũno gũkũ Ndũnyũ Njerũ haha Spacecraft nĩ twagĩkorwo tũgĩthoma ĩyo na nĩ ndĩrona ndakiona o tũgĩthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo Yuni wa Rũndiani nĩ akiuga hau ekuo mũno kuona mũthuri Francisca Nyokabi wa Mugambi no nyende gũtũngana nawe wĩ wa mwanya Francisca Nyokabi agakiuga wa Mugambi nĩ ekwenda gũcemania nake Eunice Gĩthogori akiuga woi ndona mwĩhoko rĩu wa Ngeci mutumia ucio ena rĩciria rĩa mwanya mũno no cio niwe ũrateithia rũrĩrĩ mweri 24 ndĩ hau niĩ ndĩgĩre person Yune hapo ni mũgathiũmie gakiuga mũrĩega rũcinĩ tũrĩega ndĩramwĩrorera kuma na nyuki na Ngai arathime Mrs Mugambi aramĩrie Mrs Mugambi mĩhaka na mũrathime nĩ wĩra mwega araruta Mrs Mugambi wa Yemeni mũndũ ũngĩ nake gakiuga Foibe Muthui Miss Mugambi is a hero. She should be given a Nobel Prize. Uga Yemeni. Nĩ andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria kuri ũndũ kwendaga kuga ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ciana iria cingĩraga class 1 every year cikoragwo ci 1.5 million na only 1 million ĩrĩkagia KCPE so that ciana 500,000 rĩ cithiaga kũ ũngĩcũthĩrĩria ũguo ndaiga atĩ mũndũrũme arĩ ũiru mũno for your information mũndũrũme wenyitĩire kĩndũ gĩake ndangĩtĩkĩra orona na nĩ ũmbi wa mũndũrũme ndangĩtĩkĩra mwana wake anyarirĩke akimũroraga na maitho enohoti such that now girisi 500 tondu ni ciarumeri ndukuona ni megũthoma na ũngĩmenya right now maga gũthoma ri ni very easy kũingĩrio thĩinĩ wa magangs maya ma mĩtugo mĩũru nuona no ciana ciothe ciathoma ri hakiri cia mũndũ wothe ni cicenjagia ũgũthoma so that security twamĩrutia kuthomithia mũndũrũme security twa mĩrutia kuma gũciarwo nginya mũico wake tondũ nĩ arĩthomithagia ciana ciothe mũndũrũme ona thirikari ndĩgũkorwo ĩna mũrigo mũnene arũme memenya na mamenya thogora wao rĩu nĩ ũndũ ũcio na aikorwo ona ti dawa irabatarania nĩ gũcenjia mindset ũguo ithuothe reke itũnyitanĩre na nĩ wega ndĩmahe namba rĩngĩ nĩguo manyite 0729 796 822 reke ngũrie atĩrĩrĩ wa Mugambi haha rĩu hena andũ intake ĩngĩ nĩ rĩ intake ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩnene mũno nĩ January ĩno ĩroka no andũ mangĩaga kũndeithia wa Ngeci no nĩ mũno gũthiĩ na mbere reke nduĩke honest kũrĩ andũ atĩ andũ mangĩaga tũteithanie mangĩaga gũka marehe mbeca baribari kana marehe tools indo na mandehere irio na uniform ici no ithuĩ tũragũra na nĩ kwa twathwo tũrathwo nĩ Ngai rĩu such that now andũ mangĩaga kũrehe mbeca matũkorwo na ũhoti ũcio mũnene exactly ndigũkorwo ndĩna ũhoti whereas ndĩna idea ya kũruta bũrũri ũyũ thĩna-inĩ but at the same time ũngĩcũthĩrĩria nĩkĩ kĩratũma to import hakiri kuma mabũrũri marĩa mangĩ I'm sorry na nĩ ngũria atĩrĩrĩ machaina mareka atĩa gũkũ na arũme aitũ nĩ maciarire tũra import ndagĩtarĩ kuma Cuba nĩkĩ na arũme aitũ nĩ maciarĩte na wangĩcireke ngwĩre kaũndũ kamwe na ndiũ kana andũ nĩ moĩ ndeto ĩno ta atĩ thĩinĩ wa thĩ mbegũ cia bũrũri wa Kenya that is arũme a bũrũri wa Kenya mbegũ ciao nĩ namba 2
gukorwo mari ogi namba 1 ni Britain British ni ogi namba 2 ogwo aya mokite gututeithia like me thutha muno thutha witu arume aitu mari mbego njoge muno such that ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩ no korwo tũgĩthiĩ ku export hakiri citu China kana na Cuba na kuria kungi ithuĩ we are the wrong people gukorwo tũgĩthiĩ kuria kungi nĩ ũndũ ũcio mũndũrũme wothe agĩthiĩ gũciara agathia kimenyaga mwana ti wa mutumia mwana ni wa mũndũrũme na nĩ ũndũ ũcio mũndũrũme wothe agaikara akimenyaga atĩ nĩ aigĩte kĩgĩna kĩiganu ya kũhumba mwana ũyũ kũmũhe gĩa kũrĩa na kũmũthomithia nĩguo mũndũrũme one product ya mbegũ ĩrĩa arekirie. Kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ wa Mugambi? Kĩroto gĩakwa number 1 nĩ mũndũrũme wothe oime mũtaro. Kĩroto number 2 nĩ security to be enhanced thĩinĩ wa bũrũri. Kĩroto number 3 security yagĩa our engineers arĩa marĩ diaspora na madagĩtarĩ maitũ marĩa marĩ diaspora nĩ megũcoka bũrũri wao mawake tondũ kwĩna security tondũ mũndũ wĩna mũndũ andũ aingĩ marĩ na hakiri matiendaga gũikara handũ hatarĩ na security tondũ matiendaga ũrĩa marenda gwĩka moragwo matarĩ marakinyanĩria iroto ciao nikio andũ aingĩ a Kenya arĩa athomu na mathire na kũrĩa nja magĩthoma andũ acio othe macoka ndakwĩra na matutire importaga hakiri kuma bũrũri ũngĩ. Nĩ kũrĩ ũndũ ingĩenda gũkorwo kĩaria tondũ nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tuma na atongoria hana tauga atĩrĩrĩ wewe wa mwanya muno na ndakorwo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ andũ aitũ meroragĩra mũndũ wa neighbor yake agĩkua nĩ ng'aragu ciana ciake ciĩ nui na hĩndĩ ĩyo ciana ciake ciĩ wardrobe kwĩna nguo ta 500 andũ aitũ no matumagĩrwo guthi kũraga mũndũ ta rĩu no ũkore mũndũ kũrĩ mũndũ ũrehare ũikarĩte handũ agĩgũthikĩrĩria arabanga ũrĩa angĩkũnina arabanga mahĩtia ma vocational andũ aitũ no maikaraga thĩ makona mũndũ ũrĩa ũngĩ kũragwo atia no ciana citũ no cio irehagwo ikorage atongoria aitũ na wĩru nĩkĩ kĩũru na tũgwĩka atia? Reke ndĩgĩkwĩre vocational center no nĩ kũrehe solution ya maũndũ macio mothe tondũ the moment mũndũrũme amenya mwana nĩ wake ona ndĩ mũgima ũguo ndĩ mũgima nĩ ekũhe gĩtĩo mwana wa mũthuri ũrĩa ũngĩ mamenya thogora ya wananatha matingĩenda kũninana hĩndĩ mekũmenya thogora ya mũndũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mambe merwo nĩ inyuĩ ene ciana through mbegũ iria mwarekirie nĩ inyuĩ ene bũrũri nĩ tondũ wa mũthingi ũrĩa waitĩrĩirwo thĩinĩ wanyu nĩ Ngai such that ithuĩ twakinya handũ tumona andũ ciana citegũthoma responsibility ĩyo nĩ yanyu ũguo failure ti ya atumia failure nĩ yaku mũndũrũme the moment arũme mamenya ũguo nĩ tondũ wa ũiru wahandirwo thĩinĩ wao nĩ Ngai ndakwĩra nama matingĩũraga kĩũmbe kĩa mũndũrũme ũrĩa ũngĩ. Rũrĩrĩ rwitũ rũkũrũgama nakĩ? Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũkũrũgama na kũrũgama na tekete kũrũgama atĩa rĩngĩ tondũ rĩu nĩ rũthirĩte kũrĩ andũ marauga nĩ maretha ũtongoria nĩ maretha kũrũgamĩrĩra ngakũ kwĩna wĩiru na maũndũ mau mothe Mount Kenya region nĩ kũrũgama yeka ndegatĩrĩ mũthia-inĩ rĩ tũtirĩ kĩna platform ya kwarĩria rĩu athuri tondũ wangĩcire me say that I remember 2015 he hĩndĩ ndetire arũme ndĩmarĩrie na ngĩingĩra Kameme FM na ngĩanĩrĩra ndakwa wokire arũme ũmwe maigua ndĩraria 200,000 yes arũme 1,000 na nĩ arũme athomu mokire 200,000 na ni he speaker nake Joey waragia wega muno ndeto cia arũme ũguo rĩu niĩ ndarĩkia kwaria ndeto ya mbegũ coka ngĩaria ndeto ya mũthingi arũme makĩanjia kwĩmenya na ngĩmera ona inyuĩ mũciarĩte nja gĩrai ciana icio citathomaga ciana icio ciatuĩkire cokora sigĩre tondũ nĩ ciaku na responsibility ĩyo nĩ yaku ĩyo nĩ mbegũ yaku ũhakikishe mbegũ ĩyo nĩ yatuĩka product na product nikio tutari na neurosurgeons tutire na oncologists as cancer doctors you can imagine twina neurosurgeons niki ni 10 ni 20 right now na no umwe muiretu eu sata muthuri aciara magĩ no gũthima kĩroraga mwana ũrĩa arathoma na mwana ũcio mũno wagĩ no go speak out na njoke njĩre atumia naguo wĩra wa atumia nĩ kũrĩmĩra character ya mwana atumia ndio manyitaga rũthanju
kiugo kia Ngai gikoiga Proverbs 22 verse 15 that foolishness is bowed in the heart of a child but the rod of discipline drives it out. Mwana kuma ari munini ari magirwo ni mutumia newe ni wira wa mutumia kurimira niki ni tondu ni mutumia othiaga riba ward ogwo mwana gutuika indiscipline ni responsibility ya mutumia ni failure ya mutumia na mwana ucio athondekagwo agatuka mwana wegitio niguo first of all no riu ri na ni wega ni weka wega ni undu wa kuga horo cio tondu wa riri na ni urarugamia thuri tondu riu failure ya mutumia yukaga ni gutigirwo providence exactly tondu riria mutumia agituika ni we ara provide ndake wira wa muthuri niki gitumite atiriri athuri na ti othe kuria athuri ega muno tutano ya thimu kuria athuri ega muno matanyuaga njohi no matira provide thina we hano mbere ndayarite Kenya be joy thimu itigo hello hello we wajoki Agaki kuhana atia otie na uri Jerusalem niguo ndeithirio wa mugambi ndageithika muno ni twakena muno ni wira mwega urarutira athuri aitu niguo na ndaigua uga iretu magathio na ithuĩ atumia no tũke ngĩenda wĩra mwega mũrutĩire athuri acio niguo nĩ makĩize kĩheo kuma kũrĩ Ngai niguo na ũkinyĩrio hau thengiũ mũno alright na mwamwera akinyĩrio hau mũmũteithĩrĩrie tondũ rĩu ndangĩhotea wiki hello wero Ngazikario ki yes otio ya ngabadea mutimuna na wangorano ndio igegerio amugambi muno ndora ndia nyita itemi riega muno ria kunyita arume itu aya marakinywa ni njohi yageithika go gwitũ nĩ aingĩ mũno ndũngĩhota kũmũkinyĩra atĩa nĩgetha Januari tũkehe arũme ona akorwo ta 2,000 ũguo tũgĩũkaga teithio sawa mũgĩũkaga hau nĩho waria rĩu mũgĩũkaga no teithio thank you mũno mũndũ ũngĩ we Amos Alo kwerwo atia nĩ kwega mũno kũhana atĩa kwanyu mũrĩega mũno njamba citũ tũrĩega mũno ngamũtambũra mũno makĩria nĩguo kuma gĩthungo mũciĩ mũnene wa Chakaja Mbeya wĩtwo MC Amos kabisa Kenya Mbeya njokerie ngatho madam ũcio wĩ hau na no tũkĩenda gũkĩmenya hihi mũndũ angĩkorwo akĩna kaũndũ angĩenda gwĩka rĩ hihi no agĩcokere kana agĩtwĩre nĩ atĩa tũngĩgĩka nĩgetha tũkĩmũnyite ũndũ ena wĩra mwega mũno araruta nĩguo na kĩoneki kĩu gĩake gĩtirabatara kũragwo nĩguo na no ngĩhoya atĩ ona in future Ngai agĩteithie atĩ ona kĩarame mũno makĩria gĩũke nginya ta gũkũ Nyĩrĩ ta gũkũ macinani nĩgetha at least andũ aya tũhote kũmathaitĩra koguo nĩ aruta wĩra mwega mũno nĩ agĩtwĩre atĩrĩrĩ hihi mũndũ angĩkorwo akĩna kaũndũ fulani wagĩcokere nĩgetha tũkĩmenye atĩ ndũngĩkinyĩta itemi rĩrĩkũ ngetwo MC Amos kuma gĩthungo mũciĩ mũnene wa Chakaja kabisa thengiũ mũno tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩnyitanĩra kaĩ gatheru ũka gatheru yo mwana witũ gũtirĩ na ũru mwana witũ ũkaina gatheru kuuma kama ndetwo rwa hũra nĩguo mwana niĩ yothe amwĩkĩrĩra buroko na ngakena mũno nĩ kwaranĩria na inyuĩ nĩguo ngwendaga ngeithia andũ aigana ona we ũroka kũgeithania thaa ici gatheru serious na tũraria ũhoro wa athuri reke rĩu athuri we athiĩ na kũu we atheru nĩ akageithania ũkageithania rũciũ rĩu rĩ tũcokererie nĩ maũndũ marĩa marerĩ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrakĩrĩkĩrĩria andũ aingĩ nĩ maragĩkorwo makiuga mekwenda kũmenya nĩ ha nĩ ũgũkĩmacokerera namba no ũkĩmere nĩ ha nĩ very important mũno kũmera nĩ ha tondũ nĩ Ndeia nĩ Kiambu County Limuru Sub County kũrĩa Ndeia njĩra ya Mũtarakwa harĩa Thiekunu njuge nĩ right opposite Steph Joy Boys School ũngĩona kĩbaũ kĩa Steph Joy fuatana nakĩo wakinya right opposite niho ũkuona yandĩkĩtwo Wells of Hope Vocational Center nĩ hau niho tũrĩ na no ũmacokerere 0729 796 822 no nyende gũkorwo atĩrĩrĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ na nĩ ũgũtwĩra social media nĩ mũrĩ Facebook ciothe ciko Facebook na nĩ kũrĩ na website nĩguo icio ndo njega tondũ tũgĩkorwo tũkĩmenya namba ona nĩyo ya bata mũno no nyende kũmenya atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria andũ maroria atĩrĩrĩ wa Njoki ũtige gwĩta o airĩtu gwĩte atumia gĩkorwo nĩ tarĩ kĩgongona gĩa gũkenerera andũ magĩũke tondu riu ndona riu andu aingi ni magoka muno na riu moka ri na ni megoka no teithio ri nui mundu ndeguka moko matheri tafadhali kwa atumia ni manjukire na irio muthenya ati ni mweri 24 mweri 24th
mweri na thaa ithatu niguo riu ri ngukihoka mbere utanagikinya hau ri tugukorwo na kamweke kangi na hihi ugiuke na eri kana atatu nigetha twaranirie ni tukwihoka uguo tukuria mbeja aya hau ni biu nigetha tukorwo twina wira one that is kiugo kia mwisho hari mwiroreri mundu kwite ngoro mundu utari na mwihoko wa rucio mundu uraigua tatagirire nginya gukorwo agiciarwo kuri andu makoragwo magitwirorera ukona mundu anyandikira kanjira wa ngeci ni nyuma hakui kwiyuraga tiga ni undu mwaririe ningikwite ariya mundu ngwenda kumwira kwira athikiriria a Kameme TV ati Ngai witu ni Ngai na nikio kumo kiambiriria twagire na Kameme TV ya gugukinyagira we nginya wikura mashinani na ikron na ni ndoka haha na ndagukinyira huthire njegereire njira ya Wangeci na Kameme TV ndakwira tiga gwetikira kwinina kwanja wita mundurume tiga gwetikira kwinina tondu ukuwete ciana nyingi utari uraciciara na nikio Miles Monroe araigire ati kwina cioneki nyingi muno ciathikirwo ningi tumenyerere arume matige gukua tiga igwetikira arume makue tondu nio maratuciarira ciana na nikio population igiaga na population yagia ukacuthiria ukona ati ciana icio nicio ciguka ci invent maundu matiganite na riu right now nikio twina mathina matiganite ma madagitari na kini tondu wa gukorwo tutire na arume maratuciarira ciana ici ciothe tondu ni moragirwo riu ni undu ucio tiga gwetikira gukue tondu Ngai ni akwendete itikira ni tondu wa mwathani turutanie wira hamwe niguo arume acio othe so desperate ona still na atumia so desperate nikio njukite ha niguo ndimuthondekere andu aya niguo mutike akuhika to establish families na niguo kumenyithia menyithete muthikiriria ati mweri 8 wa December ndina fundraising nene muno mweri 8 December the very same venue ndina fundraising ni undu ucio iga indo ciaku wetikire ugoka mweri 8 December thengi muno wa Mugambi no ngeithia Mugambi muno ni undu wa wira mwega araruta na muno tugacokia ngatho muno ni undu waku gukorwo wina riciria riu riega ria gukorwo giciria andu utekwamba gwitio teithio andu mambagiririe gwitio teithio matambiririe no riu mundu angikioneka undu uri aragika ri ukwaga kumuteithia niki na no wega gucokeria Mr. Mugambi ngatho ni tondu wa kunjitikiria tondu arume ingi ni maregaga andu atumia ao matake such an initiative. I appeal to all men itikira atumia anyu marute wira ni tondu nduikira githini wa mutumia wao niguo tugacokia ngatho muno wa Mugambi ni tukumenya ni tugwihoka ni tugukorwo na kahinda kangi wathie kugeithia athuri acio no mere ni mekuona atumia ega na mahoe makiheo atumia ega tondu mutumia no wake na momore nyumba tondu angikorwo ni makirikitie kuhona ri mekwenda mundu ungimanyitirira matikwenda mundu wa kumarumaga no atumia ni maturaga marumite athuri ukamuonia uri atahana muthuri ucio anginyitana na mutumia murue gucoka njohi na makihoe muno tondu Ngai ni akimendete thengiu muno na thengiu muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa kunyitanagira na ithuĩ ngwiraga wi wa bata ndukaneire na ndukanemene angikorwo Ngai ni akurugamirie muthenya wa umuthi na akuhe mihumu Wangeci uri aragwiciria kana uri arakuona ri hatire handu harokera mathabu-ini ma Ngai tiga kuroraga mundu wombirwo tawe ati tondu ni arakomena ati tondu ni arakuonia andu handu tuhana undu tigana nake umenye wi wa bata ukira besha ni Ngai uheanaga no tonga na maundu maria mangi mothe na mwihoki mundu ni kurumwo arumitwo wihokage Ngai waigua wahinyiririka muno ri cokaga keheri-ini ugaturia marukera Ngai tondu nowe mukumbi na niwe oi bata waku